gavana Kilosa tayari. Hiyo gavana baba wa kaunti. Baba wa kaunti, gavana wetu ndio hiyo, tunakaribisha yeye. Karibu sana gavana Banyamona. Tayari tunakubana na pia tunakutabua. Baba wa kaunti, wapi machozi ya baba wa kaunti? Wewe ndio hiyo. Gavana ndio hiyo. Wapi gavana, tumpatie nafasi. Tumpatie nafasi. Asalimia watu kwa habari ya kuja hivi. Hawa wengine watu wakaja kidogo. Shukrani mkono juu gavana ndio anasalimia. Hawa pia bila watu wanakuja waende nyuma. Wapi machozi ya gavana wetu? Jambo dogo. Wapi machozi ya gavana wetu? Tunasema raundi ya hiyo. Raundi ya hiyo. Nje tupatie Kilosa. Uraro hiyo, wacha makofi ya tu. Haya. Haya. Hawa watu wamekuja waenda nyuma wote. Tikiza kidogo. Haya. Wewe. Haya. Hiyo ndio ya mwisho sasa. Wanarudi msogo. Tunasema roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo.
tunasema roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Sikwenda kwamba gwĩtana no mbere ya kũhoithio ndĩmwĩre thaa ici tũraria turenda gũkaribisha andũ arĩa me live tondũ twĩ live arĩa mena kũria nja nĩ wega nona media ĩno oya moko ũguo mere atĩrĩrĩ karibuni na gwetha ici tũraria twĩ live. Wĩna thimũ yaku, wĩna thimũ hingũra wĩkĩra harĩa Facebook wĩkĩre Kĩmani wa Matangi wone wĩ live nĩ wega cinjie sahi. Rĩu ndĩrenda gwĩta mũndũ wa gũtũhoithia na mbere ya kũhoya tũiguithanie andũ aya othe meke atĩa, andũ aya othe maikare thĩ nĩguo hawa watu wote vijana nyinyi wote na wazee twende kule mwisho, twende tukae chini kabla tuombe. Huyo ni wa mwisho, una mahali tulikuwa tumefika. Hawa wasikae hapa harĩa tũkũbangĩte toa wale wengine huko, twende kule mwisho, maikare kũrĩa thutha, atumia maikare harĩa thutha othe, twende sisi wote huko. Atumewe vijana waendeni kura baada kukaa hapo, twende pale. Yes, mimi security ito atusaidie kae chini wote, wamama wakuja hapa nyuma nigetha rĩu mwere nĩ mũingĩrire mumeingia sawa. Oro rĩu ndĩrenda gwĩta mũtungatĩria ũrĩa gũtũhoithia bishop, na ndĩrenda tũkiuga gwa andũ othe makorwo maikara thĩ. Kila watu wakae chini tafadhali. Kuna watu wamesimama wote, wasichana wa mama wakuja hapa nyuma. Kwa hiyo sawa, vijana wote na wazee waende pale nyuma. Na ndugechekera mũkorino ũyũ wa gĩthomo, ndugechekera andũ makire hau tafadhali. Hao wengine wote wapatie tia huko. Yes, wote hata wale wako huko kwa gate ni wengi sana wamesimama. Turudi na huku security tafadhali. Kanegeni, ambia hao watu wote warudi baada hii tafadhali. Tuzoke mwena ũyũ getha tũhoe. Thank you. Karibu sana Bishop. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop Walter Ng'ang'a, nĩ honokete na ngenda Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ governor, it is a waste of time to fight a man under grace. Kejokere rĩngĩ. It is a waste of time to fight a man under grace. Nĩ wĩra wa tũhũ kũrũa na mũndũ tha cia Ngai igũrũ rĩake. Ndiĩ kana mũigua ndĩroiga era ũcio mũriganĩtie. Nĩ wĩra wa tũhũ kũhũrana na mũndũ ũrĩa tha cia Ngai igũrũ rĩake. Tambũrũkia guoko wĩra Mwathani, reke tha ciaku ikorwo igũrũ wa gavana witũ, nĩgetha arĩa maramũhũra matũũre marutaga wĩra wa tũhũ. Horera Mwathani rũhĩ rwega. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa mwanya mũno ũyũ tũririkanĩtwo nĩ gavana witũ itũũra rĩrĩ rĩa Nyathũna na rĩa Gathiga, nĩgetha tũke tũheo mbembe tũngĩhanda na mboco, nĩgetha tuone gĩa gwĩteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkwenda kũhoya kĩrathimo kũrĩ indo ici tũkũheo, na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ twathiĩ twacihanda irotuĩka ũteithio, tondũ kiugo gĩaku kiugaga kĩrĩa mũndũ ahandaga kĩu nĩkĩo agethaga. Ndagũthaitha nĩgetha twahanda mbembe na twahanda mboco ici Mwathani, kũgerera kũrĩ tha ciaku tũkahota gũcigetha na ituĩke ũteithio igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ningĩ nĩ tũkwenda kwambararia gavana nĩ tondũ wa wendo mũnene na gũtwĩciria. Twahoya tha ciaku irotũra igũrũ rĩake, agĩtũrũmbũiya na agĩtũrutĩra wĩra, ũromũgitĩra, ũromũmenyerera. Kĩrathimo gĩaku kĩrokorwo igũrũ rĩake hamwe na nyũmba yake na kaunti yothe ya Kiambu. Roho wothe wa gũtũgucia na thĩ, roho wothe wa kũgiria tũkinye kũrĩa wendaga, nĩ twaregana naguo tũrĩ kĩharo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twagũthaitha tha ciaku iria ikuaga andũ aku, wega waku ũrĩa ũhumbagĩra andũ aku, ũrohumbĩra itũũra rĩrĩ rĩa Gathiga, ũrohumbĩra Kiambu, ũrohumbĩra MCA othe aitũ, ũrohumbĩra nginya gavana witũ. Nĩ wega nĩ tondũ igongona rĩtũ kĩambĩrĩria nginya kũrĩkĩrĩria nĩ ũgũtũrathima, na arĩa othe mekuona indo nĩ igũtuĩka kĩrathimo mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Situpigie Bishop makofi mazuri. Na nilikuwa naomba nikiwa nimenyenyekea, askari wetu tafadhalini, watu wote tafadhali wakae chini. All the MCAs wakuje hapa
ndio tuone hao wengine all the MCAs wasimame pande hii. Adwa ya enforcement, tafadhalini tusaidieni hao watu wote wakae chini. Wamama wako hapa nyuma, wazee na vijana pande ile, tafadhali. Nimechekeria guikara thi atumia na athuri aya ngechekera igwatheka, naomba tafadhali tukae chini. Ikarai the tugethio guo. Enforcement tusaidieni, askari wetu tusaidie. Tukiendelea nataka niko na muibaji mmoja ainete rwimbo rwa gavana rwega muno. Naomba akuje nigetha andu aya magikario thi rwimbo rwiki ati. Diva, mheshimiwa Diva, tafadhali tusaidie hao watu wote wakae chini tafadhali. Niko na rafiki yangu hapa na rwimbo rwega muno. Rwimbo rukeinwo andu aya giothe anake tafadhali, vijana wote, wazee wakae chini. Wamama wakuje hapa nyuma wakae chini tafadhalini. Tafadhali gwathekane igai nigetha indo iria gavana tureheire gutire